Mũrĩega? Mũtikĩnjoere guoko ũũ tafadhali. Mũrĩega? Nĩ mũkenete nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gatanga? Niĩ nĩ niĩ ngoragwo tũkũcemanagia nawe kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM na ndirĩ wika. Ũka mũrũ wa ithe witũ, ũka wakamũira ngaithania. Ĩ githĩ mũtikwenda kuona andũ a Inooro? Nĩ mũkwenda kũmona? Arĩa mũthikagĩrĩria, arĩa tũtindanagia nao. Niĩ wa mbere ndoka gũkũ ta neighbor wa mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gatanga, na congratulations, my brother. Thank you. Niĩ gwitũ nĩ gũkũ, gwitũ nĩ harĩa Gaitegi, na nĩkĩo wiguaga ndĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ndĩnanagia ngeĩta ngatha ya kĩ, ngatha ya Gatanga. Niĩ njĩtagwo ngatha ya Gatanga wa Njikũ wa Gĩtonga, na njũkire ndaiga no nginya ngũka onokorwo no ndagĩka 2 kana 5, njũke nĩgetha nyitĩrĩre my brother mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Gatanga, nĩgetha ndĩmwĩre tũrĩ o hamwe. Githĩ tiguo? Nĩ igana meroragĩra Inooro TV kesha? Nĩ igana meroragĩra kesha? Nĩ ndona tũrĩ aingĩ mũno. Naguo mũthenya ta wa ũmũthĩ, tiga no ũmũthĩ tu, ikĩhanda thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ, tũcemanagia mĩtambo-inĩ ya Inooro FM thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco Rũriĩ-inĩ. Koguo mũthenya wa kiumia ũgatigĩra nĩ wathikĩrĩria kĩ Kĩgoco Rũriĩ-inĩ. Twarĩkia ngogoyo tũkaingĩra kĩ, tũkaingĩra kĩgoco. Nĩ ngũhe mwanake wĩ haha, ndenda nake amũgeithie. Twarĩkia ũguo ithuĩ twĩyohore, githĩ tiguo? Rĩu wamũha mũrathime na mwĩke maũndũ mega, na Peter nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria, my brother, mwĩna mũtumia waku na family yaku. Congratulations, na twĩ hamwe sana. Thengiũ. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Na niĩ ndĩ mwega. Nĩ mũthikagĩrĩria kwa Inooro? Nĩ mũthikagĩrĩria kwa Inooro? Na ithuĩ nĩkĩo twendaga kũmũthikĩrĩria. Ĩ kana tiguo? Thĩinĩ wa tabarĩra ya Cũa Cũa, kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thaa 1 hwaĩ-inĩ, tũna karwĩmbo mũkũrinũ. Njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Wow, wapi makofi ya Njuguna? Thank you so much. FM. Asante. Ceceni yaku we. Asante.